Ngora mara acio. Anasema jo kwangu nikurejeshe. Kiria giothe kiareirwo ni ngigi. Kiareirwo ni ngigi. Ocokerio kindu na kingi. Agore kweru maigaga ati ni kiareirwo ni ngigi na ni o mareire. Ya mareire. Ngiti alikoleira kindu. Ngiti alikoleira na kindu. Alikula. Na bado anataka kurejesha wala ni yeye alikula. Na kwa hapo anasema ukona nyihetio guo. Kile kiareirwo ni ngigi. Atiriri. Ati no ngirira indo haha ngaro coko giciarirwo ni ngigi. Aza. Na no walire. Wewe tiriri. Wewe ulikula na unasema nizige. Unajua kuomba ndio ilikuwa ndo machoka kwa ngai na mituki. Ile kuomba. Yes. Waikarite wega. Tari gwe soja waikarite wakora gwate. Wena tuthedi wena gakaci furo. Tari gwa itoka kaci furo. Wena capital. Wena tuindo turoka tutukeirio go tutukeirio guo. Kama verethi gaku gatire kare katia. Karahwa. Karangaria. Wena tunyamuro na renge na renge tunyamu ture mihudhirire yaku nayo ri. Igagikorwo ti straight. Mihudhirire ya tunyamu tu. Yes. Kwa kagicoka kama verethi kagatuike ni kani arari. Ni ucokaga mwena wakwa ngai na ihenya. Ithi video ni koragwo inene muthuri. Na ri wacoka ku ni uriganagirwo kiria wekaga na indo icio. Ukambiria kuinaga njimbo cio anasema ni kurejeshe. Jo kwangu ni kurejeshe. Kama verethi onyite tangazivo. It was an opportunity that you wasted. Yes. Yari opportunity yari njega muno. We wateire. Na riu we hau ukiuga urejesheo. Asa ti maundu ma muthemba ta ucio. Ni hari indo iria tugaga to tunyirwo ni thu citu. Ani kuri mieke nginya mahinda. Ani kuri uhoro ucio wa hinya twahuthirire no kiura. No githie na thu citu. Ati mo ngai araiga ati jo kwangu ni kurejeshe. Icio ni indo iria ngai acokagia. No ti ati uri indo ciaku ari indo ciaku ucoke wiciria ati Leo gucoka wanyuka kwa ngai ati umuri agucokerie kiria na ni wari nakio na no guitanga waitangire ati na ihakiria njino wathira ihakiria njino kwe ngai wathia ati na ihakiria njino ati kana turia twa muico tutigarite tu aratwarira ngai kumwira ati kiria giothe utete kai na titwa muico tutigarite ugicoka ngai hatiko hatigarite kindu tondu mundu akiraga gecira muverethi ucio ri ndukahwa koguo na ngana ta hatinuka ri hatinuka gorikitie kuhuthira everything koguo tiga ugicuthia atia gucuthia kwa ubali kuna kaheke kiroka waika thiko igere thiko ithatũ ndire kindu kireka atia kiroka na ni uhuthirire na ni urire riu na amenya riu ni uikara wetereire urejeshewe lakini hakuna kitu ambao unarejeshwa tondu indo iria ungituika ati nicio watunyirwo iria ungituika ati nicio wahahamirwo iria ingituika ati nicio irwo unjustly icio nicio ngai arakwira atiriri jo kwangu ni kurejesha ndi kuri andu matunyitwo nginya their life miturire yao igakorwo ogwere tiguo yagirire gukorwo iri tondu woirwo ni mundu akira mamu wanyu na akira baba wanyu reke muire tu oke guku Nairobi ni ngumuthomithia miaka iri githira uturaga we meidi nyumba we muire tu wa wira miaka 3 miaka 4 ona ewetereire o wiragirwo ugakira ukona atiriri haha ri hatire undu ono mwagathie ki ngateithikira gutire undu no mwagathie through ugacoka gicagi miake oni o ngai arauga atiriri iyo ni ngukuriha ni ndiroka kuriha miake riku iyo ambao ilikurwa na sige sige ni hao ambao walikuwa makuita hao ambao walikuwa na kufanya wewe ni msichana wa kazi ili hali walidanganyana kule nyumbani ati amekuja kufanya nini kukusomesha acho ni onzige ni kana Michael marenda kuandikithia wira ni kuri andu marutite wira mwaka mugima ukaruta wira mwaka mugima ringi ni marigitari tiarihe ta kule ndirigwa ngaku ithe tiguo ukaiguaga mundu ucio ni arutite wira koguo ni aheanite thakame yake no mundu ucio mundu ria witagwo mumurihi ndekete atia ndamurihite ni kuri andu mena mieri 6 matire mona misara yao na eventually na ringi matikameona
hau niho Ngai aroka kaiga atiriri misare wateire ri naja kufanya nini kukurejeshea ndetiguo yes ni kuri andu mahikithirio kia hinya kuri andu matendete wanyita leo miaka one Ngai areka atia arauga ni agucokeria kuri andu mahirirwo mahu na mahirira makiura leo ihinda iria inene ukoretwo nario riria kurera mwana uyu wa mundu worire we wiki au harathi atia hau ekeruka yaroka kuri hakweli eni ihinda riri watereirwo ni mundu tondu we ndwari tayari kugia mwana uyu wangikuga te ndwari tayari na wari na matumbi wari tayari mundu hau aca woi ni mukurera mwana uyu mwinake atiriri woi mukurera mwana uyu mwinake no nake agikara missing waregire gwika due diligence riki hau ni twahitia hau to twarithitie gakihunjio kiu hau ni tuora hau atire atiriri no giaga mwana akiuga ati akenda kurera mwana ucio ari wiki atiriri ithe ndakoragwo oi ona mundu ure either ni wene kana ena gwakana ni atia ndui waguo gukorwo hikite ukigia mwana ni waguo gukorwo hikite ni kuri andu mambagiriria maiga gikari mbere ya mbarathi andu mbarathi gucia gikari mbarathi iragucio ni gikari Look at very opposite. Ucoka uge unarejezo. Hau ni twahitia hau. Hau ni twahitia. Hau ri. Hatikiruka yaroka kurejeca. Mundu haha kugieka ukugiekite na mwana uyu wi wiki muthuri. Atiriri. Ukotara thikiri. Nikuo ni ndiraigua ni haha ubatai gukorwo kiingi no tondu riu gutia githiri uguo ri. Mwagiaga mwana na hot circumstance. Hau niho. Ndui mwana ko mwagirire wihia-ini. In sin. You are just having fun. No, you might see the promise they'll be there. I tend to think that's where God says that we kuna shida yako kwa raha. Oi. Aya. Asante sana Dr. Mizuki. Ruru etagwo Shiko. Heana gohoro wa Shiko gitau. Na nginya kagane kurira ndirarira. Yes. Akagaitwe kare ya ngoro. Ndona ndakira uguo ngona ta itaka no gitau. Lewa ni kusafiri aje safiri. Yes. Hizo mavitu anasema sema hapo kumuhusu ataona zikina mzuri. Yes. Sifa icio ciothe aramumiminira. Cia Murang'a. Mechoka ikaikoroka. Yes. Utonya Nairobi kana uikoroke Mambatha. Marute buibui. Yes. Riu wambie kwati korira orarira. Uge ndi mbura uga riu. Yes. Amona. Na tathiaga igano nyina we. Kuruga. Yes. Utathie. Igano nyina we gwikatia. Kuruga. Na kusafiri kwingi. Kuona mengi. Mutweregire ni kuona mengi. Yes, you should not confine yourself. Yes. And then you think that you've seen anything. You ain't seen anything yet. Ukitembea ndio unapata ya kwamba kumbe akiwa gituma ukona muzuri anengero pesa cia bona cia iguruka na guku akauma kuria makomboki ndi agatia kuona anyina wa Wangui akona guku akona Stacy Natasha ndo wena ritwa rimwe Jackie. Yes. Okagaika haria Park Road wiki ithatu. Akamondora mirigo na iretwe makona ritwa rimwe. Yes. Thutha wa mweri umwe agacoka makomboki abesononeka kweli. Eterire mbona athiĩki. Na kĩbanda kagio na thimũ. Atĩrĩrĩ. Nĩ gũcenjia kĩndũ gĩtagwo rĩera. Waumaga rĩ ona nĩ ũtiga gwake athuri arĩa ngĩrwo horo na kũu. Yes. Tondũ kũgũkĩra arĩa mũcibaga na kũu moya. Kuna wale ambao upewa sifa kule. Upande ule wa makomboki. Yes. Ama kule village ndani kuna wale upewa sifa. Nĩ kuna arĩa maganagwo. Airi maigaga. Nĩ oire mũndũ mwega ũcio. Mũtumia ũcio ndatite atĩrĩ wakiuga uga atia. Ti mũtumia mũthaka Ngai. Ndoire mũndũ mwega ũcio.
ona sister ciake nugo ciari moyo hau no guo moyo yes kumwega atere wakimani wakiario waiga ate ndureke ngwe kaitara ri Nairobi atari kuonda thirira ihinda riu ndakura uguo mweri ucio mwe maundu maria menyete na ngona ri kou kwina iretu mena magego maiganaine na make nikiria kiiru kou reke ngwire na atiri tareke nguteithie matiohaga macuka kou acha na nguo ri yambiririe tene karikia nguo ri yambiririe jerere karikia tene atiri ati maiga yake ati akiona mundu mwega ndukiaragia horo akiria urakena na kou kwanyu no wacoka umagana na guku ri ugakora compare ni kali yes otorajiguaga arumia guku Kenya ungirora guku go TikTok na guku gwitagwo X yes they are always comparing Kenyan women with Rwandans yes the Rwandese with Rwandese and Ethiopians wewe mega ari akuria gani maratutoria kidogo kuria Rwanda ara Ethiopia Uwa kama kwa le toratorio ginyari ya Ethiopia edi sio mchezo ora imagara haha tari ugai aro guteithia umagare uthie kiria uthia hoga uthia Rwanda kana wapate ha Ethiopia riu ne hindi ungiuka no horo guku ugitucokanagiriria ugo na wakaba ni totari wona mundu thino ugituyoro abai muheo mundu mumu ate waigwa mundu gwaira muicho netha adekere we wataye andu ega wendike andu athaka sera brother umera ndari Ethiopia reke nguteithie ukaigabu Yere akinya guku mugoko twiri ati ya gwikirwo na ni eru ria wi hona ti wa kwihaka ti ta guku gwitu ni weru ria ti wa kwihaka anything ni hakite kindu he maitho ai ndaka kwire kandare na bia ingiraregeire nako ne siri onde meroragire tu kaiguo nginake okiraiga ndo wakaba na githiete kundu wethe na njirie kugeithia ndageithika muno ndwiwe wakaba ni kwa guku na gwake na gicagi kaibaga ka gatuka ya ukana wa era wadara ale gatuko kali toka uri kana rigandira kau kana hau ha no amenya riu ni na hau uguo ndu akiona yes na iguru gita Rwanda aza Kaigua muno giakira oiga inywe kwaria mwaragia ndo azia Ethiopia by the way asiona ni Arabu ndweke twario horo ri wa andu airu yes ndikuruke haha Rwanda ara tukuhaniriirie wa Kagame kogo tire mundu mukuhi aca ni araihu wega na makuite makaihuria mako mahana sausage ni ega Omoro yake dada. Hare kulikana we on ndo na maitho makoragwo beauty is in the eyes of the beholder. Oria mundu athie akona ati ucio ndo muthaka hari we. No ni hakikiri gere tu kandi no mirita muthuri. Ni hari ndiro mirita. Ndagora ndiro mirita. Beholder ti we denominator. Beholder rekiri onete na gikeo. Ona kingirigia kababatia kiria. Kababatia geji. I'm telling you. Yes. So gemundo gwitwo micukiri. Ngoga ici arahe cikuri. Angikuruka mabathari. Buibui cigwo thiri. Yes. Ndangiario arageria kuga. Ati akandu akaciathire cigurukire. Angiaria ku ni bu angiuga. Yes. Ati riko ni ndirarira. Ati akaigua ituika. Ria ngoro. Ona ni kuagua ni ndagikua. I'm gone. Yes. I'm kaput. I'm dead. Yeah, if this is the beauty. Ona thiri ndo hakuga ati ngoria kana no ni ngono ngitaveri. Akamwira atiri ona ndira kupele todo itathiete ne kumagara itaumagarite
I'm telling you the truth. Kuba itakitata. Itakumakarete. Tanu riria wari kuria kwanyu ri. Isa marari. Kwari horo ama biuri. Utiri andu mamuragaga kou. Makuo. Ona hakiri ciaku ugakira weciria ati no uhikanie wi kuri. Ni wataragirira kuri ungihikania. Kana no. Undu cio ni akuragaga by then. Ndio. Ni tondu environment ira wari ni ucio ni wonaga. Mwatunga no guo kaigua nginya yundu. Thiini waku nginya cie huruta ira. Futa kou thiini waku. Na githe tiguo. Woka Nairobi. Ugicemania na andu maramenya kuhaka rangi na kuraihia butu. Ugakira ukaugaga gicagi ndingicoka. Ugaga gicagi ndingicoka. Akaikania nja. Woga ugaga gicagi ndingicoka. Eto dumagarite. Ukitembea. Yes. Kwira gwega atiri. Muiki muthakari. Ndariaga. Atiriri. Wewe na uhanyu ukiu ni kiorona. Aliko kirangenia ki? Maitho. Oga na guku kenyito. Ruthia. Yes. Gai. Wehura na guku. Ukaiga ati gai. Makoragwo Kenya. Makoragwo Kenya. Makoragwo na kangi. Arure gwake agagirire tondu ni gwagiukire ri thimu na mitandao. Mundu ni aramuonera ku akahunia ki? Maitho. Akahunia maitho. Wakirorera hau wi kuria gicagi. Kuria kiria Nyonjoro. Kerorera. Waigira mitandao ini ukona mbica iria mekirite ku. Kana Wanyororo kana Wanyororo B. Ugakira ukaiga na ngoro. Mwathani ungicokia matuku makwa na thutha. Guku ndingihikania ni. Wona ndangikorwe wakwa. Na kuria ndona ta magira. Tondu wakihikanirio hau. Wahikanirio hau. Wanyororo githii hau mairo 10 ka mairo 4. Karo uthiite muno ona ndwakinyire na net. Aca. Kana ndunduri. Oimire Wanyororo kihikania ndunduri. Thiru kuona. Riu ungiumagara ri. Ni ukoraga riu maundu mangi. Makihuthite muno riu andu ni menogoraga. Tondu riu andu ingi makiri na Facebook na kuria kungi. Yagiikio hau ri. Ti ukamba kwirorera. Kahonia maitho. Ati na kai ni maciaragwo oi. Kwagirio to wona umwe ndunduri. Ndunduri gicerangite. Ukire waku. Ukire waku. Kana Tumaini. Kwa wita Tumaini yoyo. Ero kuona wakiro koria. Hawiro no mwe utoyu. Ngiacemanitie nake. Uracemanagia nake mwega piu riu cemanitie nake ri. Wina kou ri. Akuite ndo igiri cia iria. Mundu ngimuonia maitho wega. Agora tari kumutheka uramutheka kunoga. Ngimuonia maitho wega. Na kuguo ti uhura kora gwithikirite kuhura no Nairobi. Gicagi ti uguragwo. Gicagi ti uguragwo mutu. Ugo mundu uhuraga na muka. Gicagi ni mundu agikirite githikati kinene na gambuti. Gicagi gotire urathirwo ke na akuite kiria. No etereire agetha mboke Nairobi. Na moka Nairobi magiraga muno. Ni maruta nguo icio cia kiria. Cia ng'ombe-ini cia mutugo na unduire ni maruta icio. Riu ugayuka Nairobi wakiro ukona mundu ukaiga he aka ni kagira atiri awe wako maitu kwetu ni thika gai guga na wa Rwanda ndonete muhiki uhana ta Rwanda gai ate thika Omita thika o baba ate thika o fandu kama ndigukuhitha nona ria ndari Rwanda niguo njiriga kuona muhiki to uyu niguo njiriga kuona muhiki to ria ndari Rwanda tondu na ku aikine number 1 ni makome number 1 they are proportional makome sawa yani acio ne hikia yani jinsi yao ikoragwo ichonjo ikoragwo ichonjo
ona ko ngukoragwo na nyamwira ya gucira na Afrika acio neo mangioya go thaka ani mahana ini othe ukaigwa nake kamaiga ai kombe acio ndwambate haha Ethiopia mundu oyo ona riu akire gute atire wira ni tondu ndumagarite brother thianga ucemanya na mundu wina njuire ikinyite njohero wone hahuke riu utathiite ri akiuga noki no nyina we kuruga wega mundu netikire kumbagara nigetha utige mutahahiko urikanirie warikia kuhikania niguo rambiria mutahahiko utari na kurio ri umira wone andu umira toka uone watu nigetha ri mbere uhikaniti hote gutua matua mega kana kuhikania hau hanyu gacoka kwirira kana kuhikia ucio winake aigo atonge mute no jambe kuririkania ria thakatia ciare no not yet born. How are you feeling? That tomorrow is holiday. It is just another day. Yeah. Yes. How about that young lady seated across? How about her? How is she feeling? That tomorrow is Muslim brothers and sisters. Yes. Have decided to give us a holiday. Exactly. Mudhoni, how are you feeling? You are feeling nothing? Because it's a Muslim holiday, now you are feeling nothing? No, tomorrow is normal work day. To you? Or for you? To all of us here. Even me? Yes. My age, I can decide. You can't. Hey. At my age, I can. That's true. I can decide. I can call Mwangi and tell him, I need also to rest. Yes. Like a Muslim, I can even tell him that You are Muslim. I've converted. I've converted. You have slimmed. Yeah. Ndio gutire mundu wi tha ici kana ni watwikira muithiramu. Yes, akire kuo. Na riu ona na nutona na mundu to muthoni witu we haha. Muthoni ona ni aguo gukaru tondu riu we age-ini ria riu ya ati ndari na inhibitions. Yes. Muthoni ni he kwenda riri kwari uhoro wa mana ni wega ngiuga ciugo icio na mamu wanyu iguo korwo ndegukigwa agikinyirio uhoro tunditire muithiramu. Okay, ate manira mama gombe mariku. Mukamuithira mukamwe. Atiga gutwika tu just normal. You go school. Of course. You come out, you date your Vero Kikuyu. Yes. Then ukikari kia school dia na yothe onongana mundu wa ngomberi. Ona kediti. Ni ohidi. Ndio gawa tu hethi. Tukamenyaga kindu gitagwo traditions ici yao. Oro maugo horo wa kugia twana tuingire atia. Nawe atia. Ndirakorwo tiga ni kuhingisa riu ko ni tari ria riu ndari macacari ri. Rĩrĩa ndethaga mũtumia. Rĩrĩa ndethaga mũtumia ri. Ko ndonete mundu kuhe maundu ta macio ri. Anjire tiga kugeria tu wa Kristiano. Gerio na mawitikio maya mangĩ. Nigetha ri mugaturanira mawitikio macio. Yes. Ingiageretie nginya matathia kanitha. Matathia thibitari. Rege ana gathiri ciao haha. Kamonotia. Wetha kamonokia. Ole acio. Yeah, it's good. Sometimes, it's a good experience. Okay, moikara thi agakuragia mwikaga muhoyaga na ruthario niki na ukawa kimwira nake ukamuria riu na inyuire ukoraga andu aitu riu ithu ya Gikuyu, especially ya Gikuyu me confine na gatu athiete muno kaigwa mundu aiku ukamuria ni rwanditi mundu gitiga Mugikuyu ukamuria u imwe kendete ta muikambani yes aria magaretie bio riu ta ithuĩ ri njaruo na mbaru ya ri ile tigwa acio no maheo ngoga. Yes, we no wagiririe ikio cio ndirarega no riu atiri kira muitho ndatuma ndirikane kwanja na ndaigua uru ngoro riu ndakurire mundu ucio ndari mwagona ndakuria wenda kwendia kuhonokirie
Ungeningira niki no kwanu ungitura revision karia wako. Otire. Kagutaithia kwira. Nigetha ukamenya mwathi uthoni kumukamenya kugu iguthiagwo atia. Gwikagwo atia. O mamukagira ki. Ni ure macio no maundu no riu no akigwa riu. Ni ho gwikiwa mundu ni akigeragerie. Yes. Ni ageragerie thie thakira. Ukauma ja wa the normal. Tau no gitweaga uria githi kirotaga. Yes. Kana ngano icio tuiguaga ati ni mohagire itina icingana guku. Na guku thuno. Mathia tuko. Magatangera tuko menoi. Boere icingana guku. Kwa tete. Ohoro cio naitirana ri ni wikagwo atia ni guthiaga atia andu ni gwikuhe ni gukwira na riu ithu twina gukunjohirira twaririe maundu ma hiaci no hago na mundu na ngona ngwa agikuyu ego they don't go far. Yes, they won't tell you that they dated a Chinese. Yes, they dated a white woman. They won't tell you that. You see aria mahapenaga ni airetu itu ni mandetaga men from the rural land. No matimahikagira. That is now another thing. Mama detaga makinya kuika macoko gikuyu-ini na riu ni marathie kwi andu amaretwo Nigerians muno na wacoka ningi ugacoka kwana ningi ni macoka ni mauma ningi mundu ni ahika ukaigwa ni maikarania miaka 3 kagia kana kamwe acoka amutiga no kaithie ndaigua andu itu manditite aya na amatengeraga aya ana gukiria ni na arogongo ruru ni hinya muthoni tugererie ku na no kuingira oto gukana athirie no yakira gituma matengere muno matekuhuma no moyaga ngoga Muranga asejia Muranga, the face of Muranga. Of course. Yes. Yeah. You cannot always be at no ha ho. The normal. Ni tari ngombe asirogire sini. Move out. Lega turayo oro tiga gutheka. We no we ungitugereria ri. Ni weru ugoka ru atuhe ohoro. Ugatwira gatiga nacio. I dated a ruo man. Tukakuria what happened? Irio pilipili nene cio cia nemire. Tukamenya cio ni muhinde. Outright. Ate kinya idathi ni megera pilipili. Sabasi mbegera pilipili ya nemiro. Ne wega reke wogahota ukeheana ohoro andu thino tia guikara muno asa we are on the move. Na riu no nginya ukaigua mundu akwiraga used to date agiriama ataita ndu kuona kindu kia muthemba ucio na bro akwa ndi mu advise gogu auma akire mihaka ora ndamburi teke murongo ta kudera mu Japan no ngene riu athie ja waikero ciake cia bururi cia Africa ngimwira Uganda no ta Kenya na Tanzania no take no ta Kenya ngimwira no ngithia gwita gwa Algeria na Nigeria no ta Kenya riu hituka iria umenya kana cio ni maracagirio hituka iria riu uke tuhe ohoro utwire atiriri Japan ni kuracagio na ukiracio muracagia ki kana Italy na ngimwira kwanja Italy amenye he mundu athiete wetagwo magua kioi ake wa hunduru etirwo Black Beauty igire hake wa hunduru wega ungihota miaka-ini ino ri ni wega na niho coka ugakora tariu muthoni no ecire rubaru rwake ona rukoragwo Kenya rucoke rukoragwo Russia kuri kwa rubaru rwake ruri ruria ruo guku kwina nyingi no hatire rwake hau hatire ono wega mona ndawika na nikio rona maundu maingi makirema ni mararema tondu cemanitie na mundu rakwe ma ideas mangi makwao mundu akiraga kwira riu ithuĩ tutimakagio ni ng'aragu kamenya ucio ni mucaina ng'aragu ndiri atuĩka undu muikarite nake hau akora ni athinjire akora kwe nyama muthie koragia kae nguyeko
Oga watwira ati raimire gwake twaria nyamu yo. Raimire gwake twaria nyamu yo ni. Anathira kuhingurira ngui ngikora kuhingurira ngui. Twamarire ka neighbor. Ategire ka neighbor. Dia manyata de que trare. Okamenya ma tradition ma andu. Taru Kenya no ina makiria ma kabira 43 riu. 43. Yes. Na mario maundu mao na mwikira wa maundu. Riu titoguo kiona Gikuyu na Maathai ni tuguranaga. Gikuyu na Ikamba. Kiundu kia muthemba ucio. No ndie ndaigua Mugiku hikitie Muteso. Asa ni kuri Taita. Mutaiga Muteso. Orogeria. Oigwe kwanyu. Kwaja baba anyu akiaria. No akiuga turio. Marabia nao. Eteso kana ele meta go wakisi. Acio kana kodi manyane ane acio na kou. Ani andu twara go turi anini ukera go ate kou. Ole. Tere marutagia mundu kuria ate marutagia na twara. Ati o muciiri uri nyugo ya kuria akuruga mundu. Ni manyaga mato yaga ngano icio niki. We ni ugoka tari gukone ta muthoni ndia gutuya uhoro. Gatwira maundu macio matikoragwo kuo. Matikoragwo kuo. Macio no maundu mera go. Demystify. Yes. Na riu tutakiumagara ri demystify na njire hana ate we cannot. Because we are very confined. Yes. Aliko igwa inegene ri arume rikoragwo ritari hana ine. Tondu wanditi njeri. Waima he njeri wathie he wanja. Waima he wanja wathie ha Wanjiku. Waima he Wanjiku wathie he wa Muyu. Warikiriria na kuhikia Gathoni. Koguo ona aya maundu maria wa mutiga wa kuthie kuona kwi mundu ungi no maria muramuonagia. Ndoyo na genetic ni imwe cia Gikuyu na Mumbi. Yes. Citagwo genes. Ni imwe cia Gikuyu na Mumbi. Matingiuranu ate makomora ni. Nginya meciririe na ideas. Na ko igwa makiro ni mendete mbia. Ukigicemania na andu matendete. Yes. Aikia Gikuyu ni mendete mbeca. Nduditie mwamwiri gongi. Ukeri gutuhe uhoro. Yes. Uthita mugithi. Yes. Riu igwago wa ahiki a Gikuyu ona ndi a Gikuyu maraiga atiriri arume a Gikuyu ni stingy ni ti mwena ungi riu uke tuhe uhoro nigetha ukirikia fairo yaku ri ni kaigua ni karuta score. Yes. No twira wakihikira stingy ndiki thutha wa kunendia wega twira wakihikira stingy ndiki agitheri atumia mwekuo nagithe mutikio wera witu kwa hindo nie mwendaga ati tondu ndi gavana ndikuruta wira ucio nagithe to muhaka arafu ndimurie ri nagithe mutio ene ni gavana uguo mandagitari mothe ma kaunti makoragwo rungu rwakwa na nurses zothe me rungu rwakwa mwendaga kweri mangorwo metha iguru ndagitari ucio akinduta mwana arafu twathie micemania ndoro ugu aranyona nginya na kuu thiini kana mwendaga atia na githe tikio ndaugire ndihithe thoni hanini no nie no ngumwakira maternity njega nigetha make sure ona inyue facility iria ona nie ingiona ona inyue ni mukuhota kugia na munyitirire na githe mutionire ngiracirio ta miaka 10 mithiru kai ndaracagirio thie ngeke atia mucii ai etagwo Ruth Wamam. Yes, no raiga Mojoroti. Sio mimi ana point. Yes. Hata huyu alienda sana. Yeah. Ugarota Ruth Wamam ti Ruth Wamam borotete torotete jo. Asa. Ne athire nake muno. Yeah, we shall point you. Yes. And nothing will happen to us. And we know very clearly we are not pointing at Jehovah. It's you. Ni wewe tumeona makosa yako. Tutakupoint. Ya hakuna kitu itafanyika. Wewe tudhirite ni na goma. Ndio tusikukosoe ama akoroto guo. Na tokairo katokale akimawa mamu. Hata nilika akoru turoleta muno tukakuorota na kanua. No tukuorota na kanua. Tulikuwa na kanua. Ora na tuhiteirio muno. Utie kindu giku twanikira atwa korota we ndo amatia makutia kuingiria Jehova no bururi uyu ukorwo na maundu
bururi yo we yodo muthuri ndaka guteithia bururi yo timocetho this country yes this country nĩ kwenda andũ mecokanĩrĩria na mambe methuthurie wega mũno mamenye kana Ngai nĩ atũire gũkũ bũrũri ũyũ kana roho wake nĩ ũtũraga gũkũ ndakwĩrire thikĩrĩria ndakwĩrire atĩrĩrĩ ngĩkwĩra Ngai we mwene rĩ Ngai ithe matũraga na Adamu kũndũ kũrĩkũ gũkũ thĩ ĩno agaikũrũka hwainĩ makarĩa story agecokera nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩire gatunda akĩhitha Etiguo Ngai ithe aharũrũka rĩ mwĩta maita maigana ona Adamu akĩmwĩra rĩu nĩwamenya rĩu ũrĩa hana ndingiumĩra tondũ ndirĩ na nguo ndirĩ nacio ũcio nĩ Ngai ithe wanyita nginya Ngai we mwene rĩ akiumania na kũmaruta nguo mekĩrĩte ya mahuti akĩmahe nguo ya njũa agĩcoka akĩmera nĩ hũngũi kabũrai magĩkabũra Ngai ithe agĩcoka akĩhorera kana andũ aya tureke ndĩmaiguĩre tha akĩnjikũrũkia Ngai mwana agĩkũrũkia Ngai mwana mũriũ ũcio arĩkia gũkinya mĩaka ĩno ĩtagwo ya teenager rĩ ona tũtiamũheire ĩngĩ 19 akĩmwĩra nawe thonga akĩwathonga agĩthiĩ agĩtiga iuga atĩrĩrĩ ndikũmũtiga mũrĩ aika ndikũmũtiga ũtheri mũtiga ũtheri aca roho wa Ngai roho mutheru ri nĩngũmũtigĩra wanyita koguo nĩ kuga Ngai ithe rĩ akona the difficult in us the son so the difficult in us now the Holy Spirit ano ndari aria kũgũndũ ũkĩmenya kana nĩ atũire Kenya ĩno Atomoigatira ono na tu behave ndathira ndikũmũtigĩra kĩndũ niĩ ndiratigwo ĩrĩthi Kenya bethi tondũ arĩrĩ Kenya no ĩ maũndũ kana imagine ta rĩu ndĩrakira ngeciria na ngageria mũno gwĩciria ũhoro wa nũĩ ciugo cia te marigĩtarĩ mothe me rungu rwake Manase si mothe me rungu rwake koguo ndangĩherwo ciana gũkũ ndangĩherwo ciana gũkũ ati tondũ nĩmekuona njaga yake ti oro na njaga acio nĩkĩ matako monete na monaga nginya ũgĩkua muoyo kiuma mwĩrĩ-inĩ rũmona nĩkĩ matako monete acio na ndagĩtarĩ rĩ kaĩ kũrĩa arahereirwo mwana ahereirwo ũrĩa aragĩthire kana karakiuma ona he mũndũ ũririe a very pertinent question oria atĩrĩrĩ angĩona mũtino critical rĩ ĩgũtuĩke nĩ ona mũtino critical no ũngĩmũhudumia tuge arĩo kaunti-inĩ ĩyo yake kaunti-inĩ ĩyo yake rĩ atuĩke nĩ ona mũtino rĩ critical rĩ ndũĩ andũ acio mangĩona njage yake nginya manoge tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ no acio marĩgĩtarĩ o acio na ona ĩrĩte ndagĩtarĩ atĩ nĩ ũretigĩra one njaga yaku rĩ ningĩ wakarure ti mũndũ wa kuga ciugo cia mũthemba ta ũcio nĩ arĩte cumbĩ mũndũ ũrĩte cumbĩ tigae maũndũ mamwe na mĩnyonyo tondũ arĩ mĩnyonyo maũndũ mamwe na mũndũ aguo gũkira erĩ andũ a akaunti yake atĩrĩ niĩ ndĩrokire na kĩrathimo na nĩ ũhoti arĩ naguo wa gũthiĩ kũgĩra ciana na uge atĩrĩ nĩ ndagĩire rĩngĩ complication itangĩarekire ndeithĩkĩra kũndũ gũkũ no kwaria ũhoro wa marigĩtarĩ kĩ matonete thĩ ĩno gũtirĩ na ndagĩtarĩ ũcio nĩ tuge ona ndagĩtarĩ a thibitarĩ ta Naikuru PGH ndagĩtarĩ mĩaka ĩrĩa atungatĩte rĩu ona no thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũĩ niĩ ndagĩtarĩ twaire ndingĩturia kwake niĩ nĩ homa na no akwĩre ũrute ngu arĩ homa Ritagua. Ela ithimi turenda guoya. Arũri arataitwo no nĩ makinya. Nĩ marĩkĩtie gũkinya. No rĩu rĩ. Bũrũri ũrĩa ũkwenda ũrorwo. Tondũ nĩ ciugo iria irarekio nĩ andũ ta rĩngĩ andũ ta Karuma. Thĩ ndũkuona. Nĩ irarega rĩngĩ na rĩngĩ gũtwarana with kĩndũ gĩtagwo the mood ya andũ the mood ya andũ rĩu koguo no wega rĩngĩ na rĩngĩ tũgakĩrora ũrĩa tũrakĩra andũ tondũ kahinda karĩa hokaire nĩ tũrigĩte kuona ona mũndũ ũgwĩtwo gavana wa ndikani Kibwezi ũgwĩtagwo mũrĩa Kibutha wa Nakuru
ndakonire agithie thibitari icio by then akioperate roko they know those hospitals and it was very much okay and you see ndona arata itu ni moka imegukwa